Thutha wa gũkinyanĩrio gwa gĩthurano kĩa gavana kĩrĩa kĩratigarĩrĩire kaunti-inĩ ya Kakamega, atongoria a ndini ngũrani kaunti-inĩ ĩno nĩmagĩte na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mũrurumo ũyũ ũrakinya mũthia wa ũteti. Gũkĩrĩ ũguo, nĩmoete mweke ũyũ kũririkania andũ bata wa kwamba kũiga ũteti thĩ na gwĩkĩrĩra maũndũ ma ũthii wa na mbere. The will of the people has been heard and the majority have had their way. We urge all residents to maintain peace and forge together in building a greater Kakamega County. Kũrĩ atongoria arĩa marathurirwo nĩ maririkanĩtio kwaga kũiguithia arĩa marahotirwo ũru, na ningĩ kũrĩ arĩa marahotirwo makĩrwo onao marĩ na itemi rĩa kũnyita harĩ gũteithĩrĩria ũtungata-inĩ wa mũingĩ wa Kakamega. We urge the winners to exercise humility in victory and embrace the mandate given to them by the electorate. To the losers, we respect your decision to vie and wish you strength and healing as you forge forward. We urge you to support the incoming county government administration in delivering its mandate. Gavana Barasa ameingia kwa kiti ya Kakamega County. Sasa wewe ndio kiongozi wetu sisi wote ambao walikuwa wa mirengo mbalimbali. Kama wewe ulikuwa mrengo wa UDA ama ulikuwa mrengo wa Smio, hiyo sasa sisi wote tujenge Kakamega County. Nĩ magathĩrĩirie na njĩra nene rĩera rĩa thayũ rĩrĩa rĩrĩ kaunti-inĩ ĩno hamwe na bũrũri wothe makiuga nĩ ũndũ wa bata tũgĩkinyũkia ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ wathani-inĩ wa mĩaka 5 yũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.